Now, introducing Jorua Yakodhi. On Thursday 13th, gong 5, 4, 3, 2, 1. Wapi kalala? Wapi muruwa? Wapi kalala? I don't know what you get. Lesson yetu ya leo tunaongelea aina ya miti. Tuko na aina 5 ya miti. Tuko na mti ya eucalyptus, tuko na mti ya mogumo tree, na tuko na hii mti ingine hii, unajua hii mti ya hii ya nini? Hii ya tomato tree, hii merigo inakaa. Yes, teacher. Good morning this afternoon, this Good evening. morning. Good morning. Teacher Wanjiko. How are you? Mami moka na gasaiki gina nani daigua Waigua taboto thomithie. Riu nie ri. Tuone twaingira in 3, 2, 1. Lesson yetu ya leo tunataka tuongelee kuhusu egoga. Egoga. Kuna egoga, kuna mugogi, kuna mugogewa, kuna mugogwa. Tofauti ni gani teacher? Mugogi ni hure anagogeana. Na wakugogewa ndio Gongwa. No juge huo. Ithia ndo matire. Ukire mwalimu. Yes, maliza. Ndio ka lesson called very important. It is very important. Yes. Niga tuone mawira KRA na kuria kungi. Ukigogewa kubali yaishe. Ukigogewa kubali yaishe. Yes. Kuna mtu anaitwa Egoga, ule alituunganisha as Africans. Yes. Ametoka mahali panaitwa a very small country inaitwa Aganegodhokia mno. Oh my goodness. I'm excited to be here. Karibu sana. Asante sana. Kaiwe kanini atia? Kai gora ga painting. House baby girl. Tama kaweka bibi girl. Sika baby girl ga fio. Mwalimu. Mwalimu. Itowe mwalimu goko. Ni ndaugire tiriri. Yes. Akafa digwetekera gukura. Yes. Na tu era ya Genzis. So ama Genzi. Ore mana tutwara togathi nao. Manyi haido tukanya. Buruto. We have the one and only teacher Wanjiko. Mwana muigwa goko mathene maine mwana na nguo atarutaga umuthi ni ethamba ni amenyire TV ne makiri na mamilioni ma agikuyu aitu handu maro mathe othe handu ya roma. Reke tuigue muhiki uyu rendi no ya ruriri. Rendi no ya goko murima. Ituraga kune koragwo kuna neyo Kenya biririe na kuga marito makwa. Ndukugeithania. Ni ngugeithania. Riu. Jitagwo Tisha Wanjiko. Yes. I'm a P1 teacher. I'm certified by the government, by the way. Kiafio. Kiafio. Kira itako muhe no TSC number. Dige muhe. But the morimu wa fio. You get decider. I turn this into something very comedy, interesting, very interesting. Tageithia muthikiriria tuhe horo tondu we no horo ni muhe yuta. Fio. Geithia muthikiriria wa Kameme. Uri goka guku? Ndije doka guku. Is the first time? It is my first time. Thank you. Na nimukudekira todo I just landed from there you say goko wa Trump kogo negotukania githungu. You know Kikuyu is a bit becomes a bit tricky. Yes. Okay. Wena watoetereire twamehoka muturire. Mariu. No nyumete handu na haha. Jitagwo Karo Wanjiko wa Tharau. Ate wetagwo Karo? Karo Wanjiko wa Tharau. Caroline Wanjiko Tharau. Wanjiko wa Tharau. Wanjiko wa Tharau. Geithia muthikiriria wa Kameme. Muthikiriria wa Kameme. Karibuni sana Kameme. Yes. Jitagwo Tisha Wanjiko ndande mwarimu wa Githweri. Na ni unjui ndugetu hawa ate ndujui ate nduraririkana atika gwetua ate unajisahaurisha unjui nenie Tisha Wanjiko najuaga ndio
na deria na weria ta njira tiriri Karo Wanjiku wa Tharau uciarirwo ku njiarĩirwo na haha Limuru maheni wa Rari district na nĩ rũcio twĩ kũu na de Kiambu county ndũkĩngue tũthi nawe nĩ tũgagĩthiĩ rũcio nĩ tũrathiĩ kũhingũra Decan College hau Limuru town aya nĩ tũthiĩ ndĩ wana hau we uciarirwo Rari njiarĩirwo Rari mami wanyu agetwo atĩa ithuĩ twĩ mbarĩ cia Tharau Tharau koguo mami wanyu etagwo mami witũ etagwo Nyambura Tharau wa Tharau nake baba wanyu etagwo Ngure wa Tharau ta njĩra atĩrĩrĩ Ciko witũ tondũ reke twambe tũgĩgwĩte Ciko tũtanoka kwĩti ngai kau nĩ gakũnania njĩtagwo Ciko na mami anjĩtaga Ciko ta njĩra atĩrĩrĩ Ciko witũ ũgaciarĩrwo Rari rĩ ũgũciarĩrwo mwana wa kaigana mwana wa kana the fourth born yes we are 6 children you're 6 children yes ũgũciarĩrwo wa kana hĩndĩ aciari aku nĩ mararuta wĩra gũkũ Rari twĩ akurima mũrĩ arĩmi but rest in peace my dad is no longer there reke ahurũke ũhoro rĩu rĩ atahurũkĩte rĩ nĩ ũkũingĩra cukuru nĩ ngũingĩra cukuru ũkũingĩra natharĩ rĩkũ rĩu no akĩmenya aciari nĩ andũ a gũthama na kũrũria andũ niĩ ndĩ kairĩtu ka Eastlands by the way atĩ nĩ twathambirie na kũrĩa ngĩũka Eastlands mũgĩũka kũ haha Huruma geto ĩrĩa serious aca ti serious nĩ geto tu tiga kuga nĩ geto serious mũgĩũka Huruma tũgĩũka Huruma hĩndĩ ĩyo nĩkuo ngũingĩra natharĩ nĩkuo ngũthoma no rĩu my sister na brother nĩ magĩthomagĩra Limuru acio marĩ boarding kana hau Kĩrenga primary we wathama kai mwathama nao twagĩthama ithuothe no acio no menya nĩ andũ acio matigwo kũu reke twanjie nawe Huruma waingĩra natharĩ rĩkũ ndaingĩra hau Valley Bridge waingĩra Valley Bridge primary shout out by the andũ a Valley Bridge yes nĩ ũgũcoka ũthi primary school akĩrĩ o primary waingĩra natharĩ ũthiĩte tũingĩraga no ithuĩ twarĩ akĩrĩa na mũtikagĩrĩrie kuga ũhoro wa mĩaka tũtirahutia ithuĩ tũingĩraga na mĩaka 8 tũgathiĩ direct class 1 very primary na mũciari waku nĩ kũrĩ mararĩma koguo gũtirĩ na mwĩhuruma kwĩna mathĩna ma bithi asa how now thukuru ĩkĩrĩ ya Kanjũ thĩna wa bithi na ningĩ ngwĩre wale farmers ningĩ matikoragwo na gathĩna ũguo mũno ndĩmaheka mahe moral matige kũnyararwo matikoragwo na tũthĩna ũguo mũno tondũ tũirio twothe tumaga mũgũnda na nĩ akuma hau nja aigĩrĩre gabanda hau na nyanya ciringi igĩrĩ ũguo matiagaga kĩndũ koguo rĩu we ũgũthoma wega niĩ gũthoma wega nĩwĩ mũremi hĩndĩ ĩyo cukuru niĩ kũrĩma are you not no and actually I was a student. What are you saying? Reke tũthi kahora nĩ warĩkia iti Valley nĩ ndarĩkia Valley nĩ wahĩtũka ndahĩtũka wagĩa max cigana nĩ ngũrenda njuge thaa ici please mbere ya andũ ũrenda kũnyanĩka gĩbaribari wagĩa max cigana teacher ndagĩa rĩrĩ mami ithuĩ twarĩ wa 1200 1200 kana 700 1200 kana 700 koguo nawe warĩ wa 7 wa kĩrĩa nĩ ndarĩ wa 500 warĩ wa koguo ndĩrarĩ kwĩna athuri gũkũ ti master me hau ni ndarĩ wa 500 warĩ wa 500 wow itamakama okay everyone ni ndarĩ wa 700 ngĩkĩgĩa 690 what are you saying aya ndakwĩra ndĩ students I'm very serious warĩ na 690 seriously serious ũgwĩtwo cukuru high school ĩrĩkũ niĩ rĩu ndiagĩthi national ĩrĩkũ ndanagũkũ Precious kĩa biũ waingĩra Precious blood na nĩkĩ wĩna wana mũingĩ ũguo rĩu wana na nĩguo tũrarĩrĩra thikũ ici tũgwĩka atĩa na wana nĩguo andũ mararĩra wetirwo Precious blood my God yes no ingĩra Precious blood na mũciari woiga nĩ kũrĩma nĩ ũndũ aciari arĩa rĩu mararigwo atĩrĩrĩ nĩ ahĩtũka na ndĩ mũrĩmi akona ta itakũhota nditi ĩno mwĩ ciana 6 no ingĩra Precious blood ndaingĩra nĩ ũgũthoma kidogo rĩu nĩ twanjia ũhoro rĩu nĩ hĩndĩ wanjia gũtũtara nĩ ngũthoma kidogo nĩ ngũthoma kidogo
Arafu orire ndirarĩkia ũguo ngĩgĩa ka baby. Tuthi kahora. Ndegũtwara mũtaratara. Sawa wegoto. Ndegoto. Inome ndirenda kũmũkana haha in life. Yes. Nikaba kugama. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Kai Jesus. Nĩ twaingĩra Precious Blood ti boarding. Nĩ boarding. Wathoma form 1. 2 3. Arafu ndathama. Ndakĩgĩa. Ndakiona mũndũ. Ndakiona na by the way kanda yo yahenereirie I hope nĩ aranjigua. Ndana iyo nĩ kanda. Kejwe nĩ kuhererio tondũ mami ugaga niĩ tondũ you know I was a very good student. Kanda yo yahenereirie andoraga no mabike maya makĩria. Mabike maya manene ta gĩkĩ kĩragũrĩtwo. Black Mamba. Nĩ bust. Wewe ndũngĩmenya tondũ we nĩwamenya we wa juice. Ngwĩciria mũhecimio harĩa no. Mweshimua nĩ ũrakĩmenya. Black Mamba ndami wewe mũno. Ndio ciere na makiria. Yes. Ucio ari top social damonaga ngaigua ngoro. Hindi wena miaka igana? Around 19 ndakagire 19 years. Let me ask you. Ategekukuona maithikiri. Ndamionaga ngahana kaundu. Wagũrũka. Nĩ wahuruma. Rĩu indo tũtigĩthamĩte rĩu twĩ Kasarani. Nĩ mũthamire. Ndamona. Na maithikiri. We currently ũyũ wa current ndakaigua nĩ ndĩracibu ũyũ mũno wa gafo. Usikash feeling ni history tu. Ni history tunaandika. Na pia unaijua. Wana mwĩrai. Ate wa muonaga? Ngaigua ngoro nĩ kĩrĩa. Nĩ athira. Tũgĩkĩgĩa kana. Rĩu mũkuoyanĩra kũ Kasarani? Tũkuoyanĩra Kasarani twendane. Na nĩwanjũria ciũria nyingĩ. Wameci gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya. Aca. Ndeto ici. Tũrenda nĩ ũndũ wa irĩtu ya mecu. Kuoyo ciothe my first love was in Kasarani. Ndũkamake. Bata nĩ tũrathoma. Nĩgetha tũirĩtu tũrĩa tũragũthikĩrĩria tũigue maũndũ nĩ manyitaga andũ. No ndũtũraga ũndũ-inĩ ũcio. Yes. Nĩ muoyanĩra Kasarani. Nĩtũoyanĩra Kasarani ithuĩ. Wamenya ndeto cia nginya toro tha icio? Rĩu na yarĩ one time. Ndiarĩ gũcoka Sunday once. Gũkunũra nyota. Waikĩkĩte. Tiga. Kaimũrĩngĩte. Once. Just once. Na gĩkĩgĩa na rĩu ka baby gakwa. Ũkũmenya atĩ nĩ ohire nda. Ngũmenyera kũ. Nĩ ũgũcoka nginya cukuru? Nĩngũthiĩ na mbere tu. No ndiakĩrĩkia. Nĩ warĩkia cukuru. Wathiĩ narĩo rĩ mwĩrĩ. Rĩmwe ndakĩrĩkia. Na rĩu ndakĩgĩa rĩu nĩ ndarĩkĩtie thukuru. Nĩ warĩkia form 4. Form 4 nĩ wahĩtũka? Ndahĩtũka. Wagĩa kĩ? Ndikuga. Aca. Ndwarana mũtaratara. Tũthi kahora. Haha onera mũthe wĩ cukuru rĩ. Nĩ wanjia ithako. Ndatukanĩrwo kidogo. To be honest. Takuhĩrĩria kameme tũtirenda kuorwo nĩ ũhoro. Kidogo tu. Koguo wanjia gũcoka thĩ. Just a little bit. Ũguo mũno. No ndagĩkĩhĩtũka. Ti flying colors no ndahĩtũka. Wagĩa kĩ? Ndikuga. Twĩre tu. Ndiĩ ndikuga. We kwanza wagĩire kĩ? Niĩ ndarĩ na D. Yarĩ na plus kana minus? Nĩrenda minus, ona ndirĩ ndamĩgĩra. Be strong. Na gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ andũ milioni thate. Tigana na andũ. Okay, ndarĩ na gaci. Wageria C+. Na wageria. Hau nĩ ndarĩrire kidogo. Tondũ kĩndũ nda-expectaga nĩ ka A minor. Yes. Nĩ ũrĩa wahĩtũkĩte harĩa. Nĩ ũrĩa ndarĩ top stops. Wathi cukuru rĩ, nĩ itherũ ũgĩire? Tondũ nĩ bithi ũraingatĩrwo kana nĩ ithako ũgĩire? Aca. To gũcanganikĩrwo kidogo. No menye mwana niĩ ndagĩire ndarĩkia thukuru. Ndamũciarĩire 19. Warĩkia form 4? Ndarĩkia form 4 rĩ. Nĩguo ndamũciarire. Koguo we wathi cukuru nĩ wathakire kana nĩ ndiathakire? Ĩno nĩ kũhenererio. Nĩ wahenererio we nĩ mũndũ. Nĩ wahingĩrio ritho. Once. Yes. Just once. Yeah. Ndiĩ ndarĩ kairĩtu karemi kana kiki. Nĩ wahingĩrio ritho once. No menya thikũ ici ciana cia thikũ ici irahingĩrwo ritho. Nĩ ndarĩ ritho rĩmwe. Ngĩgĩa kĩrĩa ka baby. Koguo ndiere mwana atĩ nĩ mũremi, rĩu nĩ mũruri, nĩ bithi aingatĩirwo, atĩ nĩ ndwaca. Aca. Wow. Warrior C+. Such is life. Such is life. Njĩra ya kairĩtu gakwa. Such is life. Such is life. It happens.
Riu ri ukirikia cukuru kana ugithoma wendaga gutuika ki? Kiama gĩa biũ ndendaga gukorwo msusi. Msusi nĩ mũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ kĩngũbundithia Gĩthweri. Msusi nĩ andũ arĩa makĩndaga njuĩrĩ. Gĩkĩ nĩkĩo wendaga gutuika? That is what I wanted forever. Forever and ever. Itugagema. Kari ngoma turaire. Eka itugagema. Ndendete mũno gũkĩnda njuĩrĩ. And anything to do with beauty, that was my passion. With beauty? That is what I wanted to do. Yes. No riu urakirira niki na ni ukigeire C+? Riu ri Daniel no akimenya also kuria nyumite gwitu muciri twina gathakame ka biashara. Ni rich kids. Rich kids that's your Syria. No ni ahoria biashara. Ni wealthy kids. Ti rich, you know there's a difference. Yes. There's a difference between wealthy kids and rich kids. Ni ahoria biashara. Aro ahoria biashara. Turitu tumete kwe public transport. Tukite maundu ma transport muno. Fafari in truck business. Turi andu amiguda we are farmers. Yes. So we come from a family of business. Yes. Riu nie kumania na hau ri. Biathara yaku ni gutucuna njuĩrĩ. Iyo ni ndendaga gwika. No riu after thukuru ri ngiona riu tondu ni ndagia mwana na responsibility ni nyingi ri na nie ekenjuge madikohotania gucoka thukuru angajike ndu ngioya maguru ngingira handu hetagwo Gikomba ya kura ithe turi a biashara tanyitirira abotige ni ugiire mwana mwanake ni agukuhikia na tuikare warekia form 4 ni tuguikara riu nwake me day in rough. Have you ever seen ni ona muiretu in rough atete kamera iko haha ni ona muiretu in rough you cannot tell them anything. This is not a good thing. Oh, you are spoiling your future. Where? I'm in rough. Oh, no, I'm in rough. So you are in rough. Oh, I was. You could not tell me anything. Mwanake huyo araruta wira uriku? Ni ni drama simila seke dige. We tiga kujuria tondu riu SMS ria nguona haha. Because you are in rough na ni uhikire ri dadi wanyu hindi yo araruta wira uriku? Ni athiete nakasite by that time. Ti baba wanyu dadi uyu kababa kababa ekuo araruta wira uriku hindi yo? Guko ni kunjukire wewe uko ndahire huko tohoro kababa arire tu ni mwana wa landlord, so also ni andu me very well off. O mwaikara broti kwao ito yake mutararia mzora lieka kwa mangori. Anyway, yes, he was okay. Wewe 19 ena miaka igana hindi yo? 24. Kai na ndureciria ni guthie wira? Aisha, me I'm telling you, don't you joke with somebody who is in love, especially at that age. It's a very stupid sorry to say, but it's a stupid love. Karia gatonaga mbere rumwe kuna karavu ungiona mbere kaunika very stupid wonaga wendo ni miako ya wendo ndukarathake na na wendo ukaigua this is it kona mundu gwaga this is it ni ndakinya alafu ukaigira mwaka wa kwanza wa pili kifika watatu najurisa rire was it necessary? Was it a must? Anyway, yeah. So no, washera kaidetu gaku. Yes. How old is the baby now? Oh, she's turning 22. What are you saying? Yes, she's in campus. Where to some maolo? Okay. She's in campus. Yes, she's in campus now. My friend. Because it was in emergency, I go, wow, is that your sister? Yes. No, baby. Turacokereria na riri riu ri ni wahika muthuri etereire renti ya kuria kwao na we riu ni urenda kwanjiriria kuhacu tondu nduguthoma. Ndigenda ona ndirenda
gucoka tundu no me ndina kana gaka kanini riu muraikara hasu twi kwao gwitu twi kwao gwitu ni mugufuatana nani na story ino twi kwao gwitu so anyway nyiterera hau oka wangu kwao gwitu yes ogimanya ndicho Wanjiku rathikiririo ginya Kamarine Stadium Iten. Acio ni andu akwa biu. Hi guys. Iten. Thank you. USA. Yes. All the maroiga ne teacher Wanjiku. Ne teacher Wanjiku. Ginya mo me China. Bururi wothe okirite ki. Mathikiririe muiretu akore rari. Eno ni tuga Murang'a Gatanga. Ruto na Njorua ya rari. Arafu andu akia Kiambu Ndogo ni marathikiriria. Kiambu Ndogo kiria Ciaro Washington. Ciaro. Ciaro ni Kiambu Ndogo. Korea Ciaro Washington. Karibu sana. Thank you. Riu ri ni wa fall in love no njira nduri wathi kamemeni uhoro uyu by the way ni ndire ndaigua ndeto ciaku onaku riu no amenya you are the first. You are the first and the last, so take it from here. I will not repeat it. It's gone. Yes. Tutigirire mapenzi imekuwa ndama. Mapenzi ni mega twadamana ni twe sawa na maundu one thing to read to another. And you know we split up na mtu tutiko hiyo na ndo kodora ugora about ni urahiuha tutira ona tutirarie gwa ciana ona tutirahiuha tutire na ihenya tondu ni nginya thaa 8 na ndire na biru ingi ndi haha riri wi guku muraikara na wona wira Gikomba hau niho tumba ona ndira gutora uru ni andwara wega fiu hau na mutaratara thengio mwana witu ni kundirikania riu ri ngigira ngiona tari utondu ndirenda gucoka thukuru ri riu no arikani na githomo ni ndarikani na githomo to be honest no ni ngugithi haria ga college ngike MS DOS wakimenya ninge computer Wanjiku computer ri anyway ni ndagithire college na ngithoma kidogo Gikomba ngithoma ni ndathomire ga college kidogo cia kawaida ta dekan uria turoiga ta dekan ni ta dekan kama communication kawania ngiona riu ni ndiratangika muno tondu riu ndina mwana munini wathi college ko ndikwenda kuga ndekira hau take the fifth ekethirire hau the fifth ni wamenya ni the fifth amendment ni fifth amendment I know okay sawa ni ndake kiuga riu ni ndirahota kujangu yes mwana na guthoma na na ndira kuingira biashara-ini no ni ndakingirire biashara-ini hau Gikomba watu wa Gikomba haro Gikomba riu waingira Gikomba gwika atia wikwendia riu gucaria tukuo twakwendia by the way no muririkane netiria ciathiururukaga nyumba we agency de mirinio we mirinio no ririkana netiria ciathiururukaga nyumba cia box andu maikira tu neti nyumba ura nyumba yo the sitting room sitting room that was my expertise icio nĩcio ndendagia nĩcio wendagia nĩcio ndendagia na capital rutire ku riu capital thigukiheo ku mwena uyu ungi ndigũgĩthiĩ njũrie mami njikia kindu nyambĩrĩrie kabiashara yes akinjikia na akinjira ici umenye niciracoka na interest mwana wakwa heagwo guo mami ari mundu very strict akwe karoni ri no nginya urihe koguo wewe ndagie neti ici ciekiragwo nyumba na cikiuma nyumba cigitwarwo kirabu oco kirabu ni wathia turoko pubs ugakora ni mekirite riu ni kururia uraciururia ni kururia ndarekaire tuga kururia wow and I have to say andu acio moruragia guo ri maroragire guo icio nokora mutikugura ni kumahema mutisha rora tondu ni nani ndari wa kururia wow ahoka ndari hoka Jesus wafio I love this ngiuma riu ngiona neti ri ici cinacio citirandwara wega ici ni anganisira kidogo inanipandisha mlima ngiona kenyingire riri kabiashara-ini
iratu cia ciana ndahingũraga mbĩrũ cia iratu mwana wĩna mũndũ wa wĩra kana nowe mwana nowe kira kitu ndĩna mũndũ wa wĩra no mĩerũ ndathondekaga ciringi ndĩna mũndũ ndĩratiga nake mwana rĩu ngĩkĩingĩra biacara-inĩ ya iratu cia ciana ngĩruta o gĩkombe ĩno nĩ gũkĩra nĩ kũrauka no menya harĩa nĩ thaa 10 thaa 9 nĩguo ũgĩkĩone kamũrigo smart ndaikaranga ũguo rĩ ngiona iratu ici nacio rĩ ndahũra mathabu ndahũra mathabu rĩ citirandwara ũrĩa ndĩrenda mũno tondũ iratu rĩ ndĩrendia ina weekly nĩ ciregucia mũno ngĩona eke nyone nyambe ndĩcige kando njoe tu dresses na t-shirts Stacy rora sound itu sawa iratuĩka ndiratwarana na iromo cia muthikĩrĩria twarana okay nĩ ũndũ wa life fuata tu ũguo hiana kũratuĩka tũtingĩcenjia we athikĩrĩria no ĩna volume volume sawa no igora yes kiona we thikĩrĩria ũguo hiana a radio matige gũthikĩrĩria a online inyuĩ mũthome ũguo hiana ti a radio maikare radio-inĩ a online maikare online tondũ tũtiĩkanja andũ 7,000 very good ũkĩona tũ t-shirt ũtukani na tũratũ tũratũ nĩ ndamba ndatũiga kando nĩ ndendete mũno kũread the market ũrĩa kũrathiĩ ndarĩ kaũndũ ga kũrũgarũga kidogo which is not even advisable in business anyway yes rĩu ngĩingĩra gwĩ tu t-shirt na tu dresses nĩ kũrũra ndĩrorũra wĩhoka ndirĩ I'm not stagnant ndũrĩ na nduka I'm not in a physical shop hĩndĩ ĩyo nĩ stock ya mbeca cigano every day maybe no menya rĩu ndũtugĩte handũ ngathiaga ngoya tũnini ũkorũria gacoka na hau ngakunya rĩngĩ ngorũria over and over again yes no ndarĩkania rĩu na tu dresses na tukuo rĩ ngiona nĩ ndĩranoga mũno tondũ no menya nĩ tamaki ndaumaga kuma ndaikaraga Kasarani yes kuma Kasarani gathi gakinya kahĩtũka maji mazuri gathi Santon ngaingĩra Zimmerman afu gacoka na mwana ekũrĩa gwetereire ajetereire no nĩ ndekaga timing yes I'm very good with time ngekaga timing ona aha nĩ ithaa gũkinya harĩa na gũcoka you know nĩ gwĩbanga tu but with time ngiona nĩ ndanoga akire gĩatũmire noge and this is not discourage anyone yes it's your story you do your story yes ndakinyire handũ ngĩũrũra mũthenya mũgima na ndakinya gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie that's why I'm telling you arageria andũ aya so that you give them motisha yes you know ona kumera tunakaa vizuri aka ni kazuri nĩngagũra rũciũ you know ngĩcoka mũciĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie ngĩcoka mũciĩ ngĩara tũkuo twakwo wega hau ũrĩrĩ-inĩ iria ndatigĩtie ngĩona ĩno no njĩkĩre ĩno rĩ no heane ĩno no nyenderie mũndũ ndĩna mũndũ haha angĩoya and that's how I just that business I was done with it. Nĩgũtuĩka disappointed. Yeah, I got disappointed there. Giona it's not me. I should try something else. Ũgĩtinia hawking. Gĩtiga hawking, but it's a very good job. Ya kũigua. Yes. Ya kũciko. It's a very good job. Watiranio gwĩka atĩa ciko itũ? Watirania rĩ? Nĩ ndathomire. Ndarĩ wa drama thukuru warĩ wa drama cukuru. Ndarĩ wa drama. Ndarĩ kairĩtu gekaga gachopi mathekania. I used to do a lot of things. Comedy in school. Not comedy, but drama. Hena mũrata wakwa ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ. Wanjikũ ithe ndwĩkĩte drama. Ithe ndũrĩ na thauti. You can act, right? Oka. Gũtware handũ. And that's how I got into the entertainment industry. Gĩtwarwo theater. Gĩthiĩ gĩka audition kamwe. Abotige. Rĩu wacoka nyũmba. Ndacoka nyũmba. Wetha mũrata kwĩra nĩwekaga drama. Rĩu tutikĩrĩ mabestage. Nimechokeshwa na job. Tĩenda wĩra ũyũ. Nafikiria nifanye kitu ingine. I want something different. Yes. I don't want to go back to school, but I just want hustle. Wewe urenda kwenda mbeca. Ndirenda gũmbeca.
so akijira riu were hena ithe ndwekire drama he handu joy to audition, can you audition? Wera ino jo audition ngithie ngi audition na ngihituka Kenya Theatre Kenya Theatre okay hatoka riu waingera muthako-ini uriku ngĩingira set book-ini set books nĩ ndĩciũĩ the merchant niĩ ndekire ibuku rĩetagwo Shreds of Tenderness. Yes ukihetoka ngĩhĩtũka wega biũ ngĩendwo nĩ director biũ akiona this girl is very very promising rĩu nĩ waingĩra kũu nĩ ndaingĩra kũu na nĩ ndaingĩra kũu Muthoni nĩke ngwĩre I don't want to blow my own trumpet twĩre story yaku tondũ wa mũndũ wĩ hau but I have to you must empower someone you must blow your own trumpet pia. Yes, and I became one of the best in theatre, one of the best. wanjĩrĩria na set books ndambĩrĩria na set books nĩ mũrarĩhwo nĩtũrarĩhwo tondũ ngoni wathũita nĩ njiguaga makĩrĩra mũno gũkũ nĩ tũrarĩhwo igana per book no igana per book no okorwo you are very good of course kabeni gakwa bata gũkorwo nĩ ũkorwo matatũ kana matano kana depending na nĩ ciaku na mwana waku na mũthee waku aca we gũu twakiumire nĩ ciakwa niĩ nĩ hasra about nĩ umire nyumire kũu twaumire umire wĩhoka ndiumire biũ umire gwathi atĩa ui ũkorwo tarabuata story hau ũtanakĩgweta mami tũthire biũ kũu tumire ngĩtigire ũkĩhinga maitho ũguo atĩ ũrona mahũa nyũmba ui kũu nĩ twaumire tene anyway so nĩ ũtiranirie kũrĩa nĩ kwarema rĩu nĩ hustle so it's hustle mwana waku hustle is after hustle so after set books ngĩigua kidogo I need more mũrata ũcio wakwa ũcio wandwaririo kũngũmĩra atĩrĩrĩ no tũgerie kũngĩ kwĩna kũngĩ ũĩ akĩnjĩra yes I have an idea rĩu ngĩingĩra public shows set books now is more of schools mũrata ũyũ waku no etagwo by the way Mwakio no wega kũmũ appreciate thank you so much Mwakio Mzenge asante sana yes agĩkwĩra kwĩna kũngĩ na wanjĩra atĩ wambirio na igana na rĩu we na mwana waku nĩ mũthamire kũrĩa nĩ mũciĩ nĩ ũremire nĩ wona nĩ wana wathenga rĩu nĩ ũrahota kũrĩha kũ pay your bills kana ni haso ya we nĩ ũrathaka na atumia tũirĩtu haso is haso waigua kĩrĩa harĩa kibaru ũgathiĩ ũkahutia nĩ gwĩbanga mũndũ matuga atĩ Muthoni ujipange tondũ nĩ ũramenya rĩrĩ ndwĩcoka mũciĩ mami wanyu ndwĩtiga mwana waku ndwĩmeria mwana ũyũ ũkũmwĩka atĩa nĩ mũrenda kũrĩa nĩ mũrenda kwĩhumba nĩ mũrenda karufu ovyo nĩ kwĩtũma because nowadays kwanza nĩ ndĩrona andũ matiretũma mũno twĩrĩ tutwa nowadays andũ athi gwĩci majenzi matiretũma mwĩtũmei ithuĩ nĩtwetũmaga mũno wow koguo you're able to do a roof na ndũrararĩra mwena mwana waku na nĩ ũrahota kũ pay your bills haya waika thenema ndaingĩra rĩu public shows rĩu wanjene rĩkũ rĩu ndambĩrĩria handũ hetagwo Heartstrings Kenya kũu nĩkuo ndambĩrĩirie ngĩthiĩ audition tu kawaida ngĩcoka shortlistwo makĩnjĩra now welcome to public shows and that is where everything was born rĩu nĩ hĩndĩ mũtũrĩre wacenjia feel completely took 360. Oh, by the way, thank you so much, my director, Victor Bear, Sami Mwangi. Yes. No, 360. It took a 360. Rĩu gũkũ nĩ wanjia gũthũkũma? Nĩndathũkũma. Mbeca njega. Rĩu mbeca rĩu citikie haici rĩu kidogo now we are being paid. Tũrarĩho ngiri nĩ tũkinyire ngiri. Twĩ ngiri mere ngiri depending also na negotiation yaku no menya also per day per set book ti per set book rĩu tutukimire set book ine tugire public shows so there's a different public kerugo gutwarira mutararĩrie so
set books nĩ mabuku ma thukuru Yes. marĩa andũ mathiaga kũactĩra ciana if they don't understand. Yes. It's better when they see it acted, they understand it better. Those are set books. Okay? Yes. Public shows nĩ rĩu turacemania na public Ithuĩ inyuĩ rĩu mũgatũkenia rĩu tũkamũkenia kana tũkamũactĩra, so that's the difference. rĩu gũkũ public shows ũrathiĩ maita maigana? Nĩ rehearsal nĩ cia mweri kana mĩeri ĩrĩ. No ndũrararĩra? Nĩkĩ ndĩkĩrĩ wĩra. Wow. Ngĩrĩ wĩra ndĩrakĩrarĩra atĩa ndĩ wĩra. Wow. Rĩu no ingĩra the first public show kuma hau rĩu ngĩciĩka nyingĩ ũrenda thiĩ na mbere biũ nginya kũrĩa hacaci show tũrathiĩ kahora ni tũragĩthi nginya thaa 8 ndũkahiũhe. Rĩu tũkĩingĩra tũgĩka couple of shows. Yes. Na kwĩna ingĩ tũrutĩte na I don't know if you can remember there was a show that we did when they were talking about police reforms. Koguo nĩ tuoyagwo tukorũrio. There is a company that we worked with, a company or NGO, USAID, na magĩtũrũria mũno na one of our plays that we did. Yes. Tukiurura now muno all over the country. Yes. So also those plays, they used to also impact the society. They were just not plays. Yes. That we used to do that. Yeah. Koguo rĩu nĩwanjia kũnyita mula? Ndanyita tumula haha. Rĩu ngĩthambire. Nĩ wĩthambire? Ai. Nĩ ũthambire rĩu ũraikara kwa hĩndĩ ĩyo? We nyingĩrĩte hau ga 2 bedrooms tops. Ndanyitĩka. Nĩ ũranyitĩka? Rĩu ndege nĩ yambatĩrire? Nĩ yambatĩrire rĩu ndĩ sawa. Tũraruta kawĩra ndĩna kahacuru nĩmenyete andũ ndĩna tu connections. I love networking. Yes. I've networked hau andũ ndacemania na mũndũ ngamwĩra ona nĩnjĩkaga waigua kawĩra handũ rĩ njĩtĩra ona voice over waigua rĩ njĩtĩra onokorera rĩ ha 5,000 mbeca citithira. Voice over nĩ kuga ũma ũigĩrĩrĩku shamba unaiona kitu ta kiu. Okera mũndũ njĩtĩra gwĩtũma tũmaũndũ tũu tũmaũndũ tũnini. Yes. After kidogo ujaza kibaba. Wow. No igo mwiritu ni umire hoka. Mwiritu ni abiri kuingira nginya NGO ni ingira kwa USAID. Yes. Tajira atiriri kairetu. Riu mbeca ciaku no irathie ikiambatiraga. No cirambatira. Yes. No cirambatira. Muturire no urakura. Muturire no urakura. No ha ugikuraga ri mundu ni ararora haria mbere. Ni wina challenges guku thenema-ini ici. Eni. Nyingi ni uguthie. Wike kawira. Mbeca cicererwo makurihe tokorwo mena ngiri ciaku 10 magakuriha after mieri 2 kana 3. Sawa. Yes. Kana magi. No magaga. Na makeririthaniria makero na magatira makiga that client has not paid. That client has not paid. No, agency with a client. My karagana deficit. Yes. Operatagana deficit. Na madhire. Ugo client direct. Akaga kuriha. Kogo you move on. Nyotunywa. So that's some of the challenges we go through in the industry. Which are the challenges imuthiagira riu hindi yo na riu ni urona riu ni uthire? The other challenges also kimenyano. There's a lot of kumenyana in the industry. Kumenyana atia? Ate were uri ithiti kwewe muthoni no ndiri heaga wira niwega gohe first priority. Yes. Utire mundu mapendeleo. So mundu uyu wa nyujurire unyagwetangirira okorwo ndikuwi muthoni ri ndungihe wira na tokorwo wira wakwa ni mwega muno gukira ucio ungi. So we have that challenge in the industry. Kamuirano fulani afu gakora aria their clicks in the industry. Gakora waliobobea aria maturite ri mekuri iguru ri matiendaga aya ngimama join aya mokite. So you find the industry takes so long to progress because of things like that. So to challenges ntona no muno ni marihi kwaga kuriho marihi na ni marihaga thina kana kuhinyiririo ukaheo kawira uramenya muno wega gaka ni ka 30
ukaheo 5,000. Yeah, so that's some of the challenges. Na rĩu rĩ rĩrĩa waga kũrĩhwo gwĩka atĩa? Ndigo gũcaria kĩbarũa kũndũ kũngĩ ici cia gũthiĩ gũtangatha. No amenya rĩu ũrĩa twekaga industry how it used to work. Wĩna harĩa nĩ wathiĩ weka voice over. Yes. Iyo ndĩrĩ hau ici tigiri thano kana 10. Wĩna harĩa hangĩ nĩ wathiĩ ka extra. Yes. Nĩ wahĩtũkĩra ka film-inĩ icio tigiri 10. Wĩna tũngĩ harĩa 2,000. Wĩna tũngĩ harĩa nĩ kũhara. Wĩna tũingĩ koguo rĩ karĩa waga rĩ gaka nĩ gagũka nĩ gũtega tũmĩtego tũingĩ. Nĩ tũingĩ o karĩa karĩ nyita nyama. O karĩa karĩ nyita. But thank God we used to survive. Wow. Yes. Ũkũngũrwo atĩa ũkinye nginya rĩu harĩa ũrorete tondũ no tũrathiĩ kahora. Rĩu ngĩgĩka public shows mũno. Yes. For a long time. Like how many years? But let's say for 5-6 years. Gĩcoka rĩu twathiĩ tũgĩka ka show kamwe kega mũno. Getagwo 43rd Kenyan Tribe. It was about impunity. Yeah, that time in Kenya, impunity are top notch. Nĩkĩ rĩu hĩndĩ mũrarĩrĩria? Yeah, tũrarĩrĩria just basically impunity is ũrĩa andũ mena gĩthũri. Andũ marehũra gĩthũri mũno gũkũ Kenya. Yes. You can get away with anything. You know, matatu no ethi ũrĩa renda. You know, it's, the MPs and what the government can do whatever they want. You know. So we went to advertise that show. Yes. One day, how Churchill show. We wanted people to come. Murenda rĩu andũ moke mone because it was a very, very good play. And it was very educative. Yes. Tũgĩgĩthiĩ hau advertise. And I think that was also the beginning of greater things. Because in that play we had 3 teachers. Mwarĩ na arimũ atatũ. We had a Luya teacher, a Kikuyu teacher, and a Somali teacher. Yes. So tũgĩthiĩ na arimũ acio the kĩrĩa Churchill show to push for the show. Yes. Alafu I think Kenyans magĩkenio nĩ teacher. Magĩkenio nĩ mwarimu akiuga the demand was high. Yes. Ya teacher Wanjiku. Yes. Weciririe ko act party weta mwarimu atĩa na nĩ ũkũhutĩirie wĩ mwarimu? No, basically it was just characterizations. Our director, we do a lot of characters. Tĩrĩu no heo character ya Makanga. By the way, tops Makanga-inĩ. Character ya Makanga. So you're just given a character. Yeah. Koguo character nĩ kũheo waheirwo. Ndaheirwo character. Ngĩheo tu character ngĩrwo we nĩtũrona nĩndamĩregete. Because I felt like I don't want to go that direction. Ndũrenda. No menya arimũ ũcio nĩtũhinyagĩrĩrio mũno. Koguo ndirenda gũthiĩ that direction. Yes. Yeah, but after a lot of convincing, no, you have to do it because we think you're good at it and you'll be good at it. So I took it. And that was it. Rĩu rĩ nĩ watuĩka teacher Wanjiku. Kwa Churchill. Na rĩu nĩ kũingĩra Churchill show. Rĩu ndiagĩthiĩ advertise show. Rĩu ndakĩcontactwo nĩ Churchill show rĩu. Makĩnjĩra we want you back because demand ho. Okay. Ugerie rĩngĩ. Ngĩmera let me sleep on it. Because I was not going for the directions of stand-up comedy. Yes. Tondũ hau niho stand-up ya tondũ we uma public comedy. Nyuma na gũkũ kwa public shows. Ndiremenya wega biũ where I praise myself. Ngĩgĩthiĩ. Churchill eventually ngĩingĩra. Yes. Na ngĩthiĩ na mwarimu. And I was a Kenyan sweetheart. Wow. I'm a Kenyan sweetheart. Teacher Wanjiku. Kenyan sweetheart. So, and that was it. The beginning of everything. Ũgĩtuĩka teacher Wanjiku? Ngĩtuĩka teacher Wanjiku, ngĩtuĩka mwarimu biũ. You know, one thing led to another. I got to travel a lot around Kenya. Yeah. Ũgĩka Churchill. Rĩu nĩ waingĩra Churchill. Rĩu nĩ ndaingĩra. Pio. Fio. Rĩu ũrĩingĩraga every Saturday kana rĩrĩa mũreka shows? I used to do twice a month. Twice a month. No, I just did 13 shows. Yes. I just did a year. Ũgĩka mwaka? Period. And then ngiona
I feel like I need another challenge. Don't me any nyeda kidu challenge because it got to a point the character became so comfortable. Like ona no jukirie gatagati go tuko uge tahereso ni ya toro eso ni yetu ya leo ni usigisi ni aina ya Yes. So it became so easy but I needed another challenge. So I decided to exit. Okay, ndirenda coke gikuyu-ini ni uthire githungu just rather haya riu gicoka ngiona riu ni ndenda gacharage kange tondu riu I feel too comfortable. Haya utanathi gutuika too comfortable haria mwaka uyu gwa Churchill show ciaku ni njega marihi ni mega na ureka show igire mweri thiko ici ingi ureka atia? It's fantastic the performances are very good because they were very little for me to do share and they used to give me time ya gwifanga no riu ndiku Churchill show riu ndikemenyete andu kire man networking ndikionete andu akwendia twindo na hau ambassador online ndikionete twira twa ambassador so that is how we used to sustain ourselves ndikire na kabiashara ndigire andu ni wigire kabiashara ndina kabiashara uraruta kariko hau kabusiri ni wigire buchere na ukachinia maji ndio andu mamenya haya kachinia ni uradia nyama ni tushinia maji tu biashara wigite haria koguo no ahura mwaka ni dahura kama waigua riu ni wakinya dona daigua I need a challenge I feel too comfortable here ni uraigua gaka ni kamuteremuko ure kindu kingi kirito ndaigua riri ni ndaigua it is too easy and that is very dangerous when it is this easy. Yes. And you better leave neno ndenda kwira andu kaba kuma handu when you're on a high. Yes, wiguru and this is from experience nikyo ndenda gugu. Yes, because if you weterera wikare handu it for me it doesn't work like that. Yes. But weterera handu wikare andu makomenyere onoge andu maginya manogio niwe makuona yu makanogagio niwe ginya gakoro so predictable makamenyaga oyo gira ino ni gwarenda gwika. So for me it worked for me kuma at a high we Churchill ni show iriko kana link iriko utuhe nigetha utwire weciria guthie ku challenge ino ugwika atia utwire ni link iriko wahurire uiguaga hiyo moto-ini nginya thaa ici? Oh my goodness, do no dirikane gusha niko kuheka link kau ugukorwo akaririkana sawa no ni kareka laga lege lidims loots kau kare top notch laga lege lidim loots. Yes urenda kiundu kirito ni wauma Churchill uguthiko ni ndahorera riu mucie riu jikare jiketo biashara horere kidogo tu jikitu maundu twakwa riu ni maundu mariko ureka wina buchere ndina tu biashara twakwa tusukusuku tuingi riu ni ndakirikia ndi mucie riu ndaruta tu biashara twakwa ngeigwa gathimu haya ni gathimu ni gaguka gathimu heve kaheve dute thimu ikihurwo gitwo hau Royal Media. Yes. Haya akuweterwo ki ni gashow ndirakwira ni hefi ni kwa priority tu kwa priority wetero show ya gwika atia ni show marenda show from me utuke presenter yasha duke they want to give a show a school show a classroom show sorry urehage TV ni irehago TV ni wow yes ni athire maundu ni maigi ni twekete maundu maigi gukuja ni gwekeka ona watu ona ni maundu ni twekete maigi riu ni woya show ya TV riu kuma hau riu maundu magigithioria mathire
ngiona tutiatwaranire wega no me also productions kuna maundu maingi mathiaga in the productions yeah kogo show ndiathire wega yes ni kuiguana tutaiguanire but it happens no riu after that thimoni ngikirira to heavy igira haria QFM na Radio Jambo nijikite also radio so as a presenter haya thimu ici ciraingira ni waingira riu iraingira riu uretwo gutwika mwarimu kana kuruta riu riu ni different riu ni different cia radio citikire presenting cia TV citikire acting kogo ni waingira QFM watwika presenter mathaa mariku makiroko breakfast show with breakfast haya ithu tuthiana do trafficking haya how do no abia kunyita mushara wa mumemerekia andu akiria andu inyuiz yes haya kuma hawetwo Jambo ndegira Jambo de mopocherere haya anyway so that's my brief history about my career and what I've been doing. Waingira Jambo Jambo waruta kuma Jambo ndagira Q alafu ndarikania na maundu ma media ndarikania na media ugi decide ni kunogora noga gukurarekia ni kunoga ndiranoga also politics ni nyingi tutikahenania maundu nawe ni oe maundu maya politics ni nyingi tumeme-ini fio what was your experience we media ini I think one of the let me say the best experience that I had I got to nidathomire muno maundu maingi or how to be a presenter because it was not my it's not my forte it's ni kindu ndenda gwika wewe ndagukida njuiri forever ona ningi ndatwire tutwakwa wow so ka experience ka media gakoretwo very good when you're out there maundu maku ni mahanika mathiaga wega gutiri handu utangihota kuingira so that was one of the best thing that happens in media no also igakuingiria ofisi iria utaratarajia kundu gutiri kundu utangiingira na gutiri mundu guku bururi utangimeet ni uguthi ni kumeet president ni uguthi ni kumeet MP who is who the people who shape the country ni uguthi comment so that was a very very good advantage kire otendire ku nigetha ume niki ni kire tendire ni siasa politics ya media politics ya media for example ni ugwitwo ithe ndwetwo handu no approachwo for a specific reason alafu magacoka magakwira atiriri thutha wa thiku igiriri matirona nita makuhota so that means udutire kuria koni sabotage niguo aria matigathi na mbere tondu kuria ni uraigwa gwe sawa guguthukia kogo you lost it ni undu wa go switch to meme those are some of the challenges and they are still happening by the way but that's a long time ago ni miaka iyo it's a long time ago ni wanogio ni to meme uguthie ku ngiyeta kamucemanio kaba kwita kamucemanio riu to ni kuthararekire ukaita kamucemanio ngingira hau Facebook ngiona ndina followers aigana aitha ti milioni na ngingira hau Instagram aitha ti ithati 700 magithi milioni ngingira hau ikiria YouTube ithati ti 15 kwenda wajiko tugewe na TV yaku hana ne gutinda guku ugiekete ukomete so I just took on now I'm full on my own media okay kameme gaku ndeni kameme gaku ayu ni ngoragwo makoma social media ni giona riu kaba jitegeme and it worked ikiruta wira and it works very well for how long ukoretwo ku miaka igana now around 15-16 years so on your own wekaga atia no on my own it's around 7 8 9 10 8 9 give or take wahingura TV etago atia
Teacher Wanjiko. Teacher Wanjiko. Gutikoragwo nenge ni teacher njitagwo guo. Facebook by then Wanjiko the teacher. Instagram ni Teacher Wanjiko. X. Sorry, Twitter. X. Yes. Yeah. Teacher Wanjiko. So I am my own boss. I'm my own media na riu giamwa dikwandikwo wira anymore. No igikorwo hivi no adiko I can reconsider. Yeah. Ajera tere Teacher Wanjiko. Riu okiraga ugeka atia? Eto shughuli twako mwana witu thija kurenda na tubiashara twako. Tubiashara ni uraruta ha Teacher Wanjiko media. No, I do skits. By the way, I do a lot of skits na collaborations. Yes. I collaborate with a lot of people. Na also I have products that are mine specifically. Naga product kamwe getagwo wa John Auntie wa Haria. It's been a minute. Eyo ko ikaine fio. Na de kagega product getagwo Susanna. Ko ikaita ka series. Kogo niko act ogekira thenema ciaku hau. Thenema ciakwa geonerwo hau. Ukaherehwo mishara yaku ni online. I get paid online. Facebook ni marihaga, ona Instagram ni marihaga, ona YouTube ni marihaga. Facebook ni marihaga? Yes. Kaithe tutare twakinyerero. Kinyerero. How? Nimo kinyerero. Ni ona nigire na million plus dokenjere ria ngokirihwo. Icio ni ngukuhe after this. Wera tole cia Trump. Ikoni ciao. Okoguo riu ni marihaga. Ni marihaga. Ukiona riu ni urahota gwi sustain. Yes. Wow. Tutanarugia mohono tondu turorete thaa 7 na turiu ma thaa 8. Wina ithaa rimwe. Ndigete kiria. Uri ona horo wa gutuhe? Ndino horo. Ekenjiria mabe madrop nyama icio riri. Makendrop ri utanathi hau ri. Tanjira tondu ni marahota ni urahota kwirihira ri. Na ni uraruta wira na ni weandika ri. Kana ni wongereire? Hau gatagati. Hau gatagati faraka icio ci hau ri. Hena twana hau. Ate? Ni uhikire? Ni hikire. Oguku thenema-ini? Iyo thenema-ini tu. Twendanagirwo kuu thenema tutithia harai. Kava mundu urako understand. Nyinde wagatiriri ndingihikio ni mundu wa 8 to 5 sorry to say. Tondu ithu turi andu akurura. Umuthi ndirura ngikare mweri. Ni nguthie ka gig njuke thaa 9 cia kiroko. Mundu wakire ni akoni understand. Acha. Wakiri ndagukunyita. Ni akunyita. Acha. Ndakuga ni kurura. Ni akuga ni urorura. Kava mundu uramura understandana. Riu ukiona muthuri guku thieta. Uko. Na mukihikania. Riu we wi muhiku as we speak. Nie beskare ha muranyona. No kugeria turageria. No ni wakihika ni mukihikania na mundu wa thieta. Nake no muthenema. Ni muthenema. Jorwa, he's a director. Wow. Ni mukugia ciana? Ni tukugia ciana. O cigana? Ni tuongereire kamwe. Okay. She's 9 years. Koguo wina twana twiri? Ndina twana twiri. Yes. Na ndina kage. I have a stepson. Oh, you have a stepson? No, Jugaga is my son. Yes, he's your son. Yes. Koguo I have 22, 15 and 9 years. Koguo monyo na hauja mukajira. Marimu, you are excused. Wow. Yes. No giseto? Na giseto. Na muciĩ ni mwega? Na muciĩ ni mwega. We thank God. Yeah? Yeah. Wewe monyo na hauja ri. Ona adoi. Muthuri ni wa mwena uriku? Ni handu heta ndikwenda kuga thaa ici. Uga tondu ruthire na thaa ingi. No arutire riku? Eke ndimutigie uguo tondu ni akwambiriria kunjira maundu maingi. Ni akunjira. No mu Kenya? Ni mu Kenya. Ndiendaga Nigeria. I don't have a thing. Ni mu Nigeria. Ni mu Kenya anyway. Wow. Yes. Yes. Ni mwaka igwedeto 22 and 9. Wow. Yes. Teacher Wanjiko. Niwe wiyandikite wira. Haya, kitukirugia ithaa tucokererie na mwarimu atwire atiriri. Wow. Okay. We ni urathoma? Ndathoma muno. Ni uthomete? Ndathoma muno. Airitu anini ukumera atia?
tiga kuruga mbere ya ndarama sawa rikia thukuru thoma yes get a career for yourself. Yes. Empower yourself. Yes. Urauma secondary ukona mundu ni kuhikari. Enjoy your 20s. Yes. Have experience and then settle down. Yes. And then be safe. Tutigane na njohi. Mwanywa njohi muno. Uhoro gutiri handu urathi. Igutiri handu urathi. Arume gutiri handu marathi. Arume matirathi kundu kumakoro haha. Oega. Mari hau na nie ingito. Ona ndu gwika tena. Njohi ri ni ukumikorerio hau. So to girls be responsible. Yes. Wow. Ona drare hare Kitale Polytechnic kwariria tuiretu to first year na second year. Yes. Uhoro wa to take care of themselves. Yes. Wow. Torogitha ore okoretwo riu ni akuingira kuria gwa Shashiro Live na agagikorwo riu ena platforms ciake cia gukorwo akiruta wira abe atuhe challenges hihi iria akoretwo nacio akirutira platform-ini yake nigetha tucokererie mafanza aku ni maroiga he handu thire wa ati ndamba ndeka kiria watuba maundu no miene maingi ni biashara anyway ndio Mombasa mamba marigithia hau kidogo so nikiambira gwatiriri tondu we musani na we journalist ungihota angikorwo ni uri mariri ndugakue thimu rĩera-inĩ uri ware mbeca nicigũire akaundanarĩha angamathire angandũ maũndũ nĩ maingĩ kenda gutigwo ngari-inĩ maũndũ nĩ maingĩ anyway na atumia twĩciragia na ngoro oi yatubio mwĩrĩ wothe ũgatuba anyway ni mambo ya dunia hiyo ni maisha majiko uga atiriri utisho kidogo ri ti mwisho wa kendo giothe otherwise ni mwiko umevunjika ni mwiko uliko umevunjika very good challenges iria ukoretwo nacio we thiini wa forum yaku yes undu umwe ni ngoretwo ku find hard balance. Yes. Todo I travel ni drathi muno ja ni diete muno ja ora travel muno ni travel muno for shows. Yes. Guthigo kumathekania ja na gukenia andu ni tako uthiete for example tuigwe mathekania no magutware handu diete handu hetagwo Atlanta haya Georgia Seattle New York Chicago haya ni njururite UK America basically ni demikite ni thiete muno. Yes, ni umethiururukite. Ni demethiururukite muno. So guthi go travel ko ukarugama na ningi ona ko ururaya ri tu biashara ri tu biashara mundu ni akaga also tuingi. Yes. Yeah, so kauga ka balance gakore to ga challenge kidogo ukona ni ndathi how social media gakira. Yes. Hanini ganingi gacoka. So na no amenya ithu twendaga na family na wina family so yeah to maundu ni tuingi. So wakora ka balance ka unikakora nikaraga gakora a bit challenging. Yes. Lakini tugaga sisi ni akina nani wa mama kini akina nani so kwa gakora to ga talent na ni uramenya how social media ri consistency wagirwo andu makuonage ukorwo uthio-ini wa andu racio the ndukariganirwo tondu akenya ni aria makuriganagirwo immediately ugiokokage na hard start ugakorwo na hard start. So it's very important ugakorwo tha ciothe andu ni marakuona ukihituka ugathio bagakuona ugaikia to skit ugakorwo mundu riu wi maitho-ini muno mandu tondu andu no makuriganirwo Kenyans ma move out immediately ma move on araka sana kufaio kama kathi na kufaio wai karanga urure marari who are you what are you yes. Wow. Koguo ni ukoretwo kigera tumaritu tu apart from that kwiyandika ni kwega na hau ndingihenia mundu kaba ukorwo your own boss ni guteithagia ni uhota ona kujangura maundu maingi ndukoragwo under somebody ndiraugwa kwandikwo wira ni uru ti uru ni wega no hari urona kamucere gaku na karia but it is good to be your own boss. Tari uthiko ici gutire mawira no mwaka we yandiki ona aria mena degree ku njari na aria mena PhD ri ithe ti acio me nduthini ithe ti acio me yandikite ithe ti acio me thoko-ini me marigiti koguo kwiyandika ti kuru na aria mari hoka ni aya na ni aya ahoka koguo ri being your own boss ni wega we yandike we caririe kaundu no ko ni wenda uteithio ri ugatiriri
1,000 thiko na biashara cia girinyo wena girinyo rakihingura biashara yes hingura biashara so let's todo tutikire na mawira white collar jobs mawira ma office gotire thiko ici yes wow team master Yes baby team heka undo Teacher Wanjiku ranjirite kegi mental health yes public figures yes na ranjira wina show urenda gukorwo winayo ya Valentines yes nigetha tuthi tutirihite yes kwena kaundu kama karatu affect muno industry nino itu artists musicians comedians ka mental health yes haria tu affectirwo muno ithuiri ni hindi ya covid yes maisha ne mathire few muno for artists yes few it affected everybody but as artists ni gwathire gugithuka tondu haria twakora gicoka magithira mothe yes riu tugicoka back to square one riu twambiriria haria thi na twari iguru mawira yes haria warutaga kibarua hatire riu no wacoka nyumba wena nyumba rariha wena ciana ciaku wena mutumia wena maundu macio mothe maica magicoka thi riu ugikora riu hau niho andu mangiriire macohi maibango okora artist guku ni ura ni marani ndo waginya wa lifestyle high lifestyle na kuigirira ka lifestyle gatari ho nona okora wika gari gaku ni kademiuri ikara na kau ndugecirie twasemanya na mundu guku njari ati ni aguguthara wakwire ati riu we Teacher Wanjiku nyora kana urathi maguru kana urathi maguru kana nyora na matatu ni muhimu muno as artists tuikare maica maitu uria tumenyerete o hari uri ikara ka 2 bedroom ka 1 bedroom gaku horera hau itheti ka hau tuhora urehota no maica ma social media ri ukona urathi na Prado hau social media wiku una Prado wiku ugete wikaraga ni ithure urariria wikaraga Karen na hatire ukahenereria andu kuu wagia gathina ri ugacoka ugathi hau social media ugathi ukahoya makuria atiriri ke ngurio nawe ithe nduikaraga Karen niki urahoya nawe Karen na we na ngari ndungu muno na ni pressure no ni peer pressure ukona tori uri okoro muthoni wena ngari yaku ri ukona mundu ni angiruna ka pressure kauoga akona riu ni ndenda gukorota muthoni forward yes competition ka utuonaga ri tika health na tikega that is why you end up niona tuna maundu ma mental health ugakora tari artists they are suicidal ora mundu riu ni araigwa maica ni mamukinyite handu kwina horo wa alcoholism mundu ni atukite alcoholic megirire matawa ni undu wa pressure no menayo ya kuigirira eketuge ni ya kuigirira wait first of all public figures ni ithu tuigirire kama ica kauga kwenda gutisha aya maratuthikiriri na aria matuonaga eni riu ndurathi na ritwa riu renda riu tondu riu ndetagwo Teacher Wanjiku ri ni mentality ati riu mafans marenda imekuingia hiyo useleb ikuingirite ati ureciria mafans marenda kuona ati macemania nawe makuonenaga Prado kuuja no asa live your life ni kwanza uye wanyu na nini niguo njukaga live within your means ni kuri Karo Wanjiku na ni kuri Teacher Wanjiku koguo Teacher Wanjiku turenda guthi nayo maundu-ini mothe na guikara high life handu ikare wi Karo Wanjiku handu ikare ona gukoragwo na riri kwina difference Teacher Wanjiku ri is a brand ucio ni brand ucio ni muthoni wa kirumba ucio ni muthoni wa kirumba na ni kuri muthoni na kuri muthoni kwina Karo Wanjiku Karo Wanjiku ri ni mundu wa kawaida fiu no ri Karo Wanjiku ri ni oraigua ti mundu wa kawaida yakinyire Karo Wanjiku Teacher Wanjiku ri ni akuigua atiriri tiwe Karo agafiri riu ni ndakinyire riu gakora atiriri Teacher Wanjiku ri akahe pressure na tuge no Karo uikare tu no haria tu of course no mwaka brand ikorwo ni brand na by brand drama ni sare we pressure atiri uthi woero ni cia ngari ati uthi woe nyumba ya 500 mweri no gutisha andu na kwanza maundu macio kwina kau ketagwo ni crowd chasing kau wone kaneni wina kindu na tuge hatiri no that doesn't work because you end up riu ginya brand yaku ri ukamiguithia thi ni undu urikara tumaica tutari twaku so my fellow wasanii tuikare tumaica turia turahotana natu tutigakenia andu kuuja na ithe ta uracoka nyumba we wika ithe turahinga murango ucio ikara hau so ni tuikare uria turahota turehota ithui tutige guikara maisha high fly high fly aha na ni fake life
public figures and investing. Dio ka nä ngoroga mbere ya ndarama ngĩarĩrĩria because this whatever we are doing kaũndũ kau tũrenda kwarĩrĩria nĩko ndĩrenda rĩu warie na niĩ wĩ Teacher Wanjiku do you invest tondũ gũtirĩ watũgwetera kũrĩa guothe ũthiĩte. One of the best things that njugaga ciringi ĩrĩa mũndũ athondekaga rĩ, and I keep insisting, wathondeka x amount of money tuge nĩ wathondeka 50 oya 5,000 ikia handũ sige hau. First you save, then you spend. You don't spend, then save. Because if you do that, maundu mokaga makathogothana makorwo me moru. Yes, I do save. Okorogo niguo ngũragia. Wasani to save. Wasani to save. And that's the reason why twina gashow gakari, twina gashow rucio. Muthenya wa rucio igakorwo ku Chomazone Grill. Chomazone Grill ikoragwo ku hau Ruiru. Chomazone Grill. Ndamĩona Chomazone hau Kareri-inĩ. Ndamĩona harĩa Ruiru. Hau Reri-inĩ. Twathiĩte kũu mweri 25 December. Tugakorwo kũu na show ĩretwo All Stars Valentine Editions. All Stars Valentine Edition. Na andũ acio tũreta All Stars othe nĩ master marĩa makoragwo before arĩa mamamenyire kuma back in the days. Tugakorwo na kanda ĩtagwo Sleepy David nĩ agakorwo hau. Twĩna kanda ĩtagwo Steve Kigonyi. Ũcio yoenekaine mũno. Kigonyi njorua. Kigonyi agakorwo kũu. JB Masanduku nĩ ndamuona. Tũmetaga Junior mwana wa Masanduku. Teacher Wanjiku. Na niĩ nĩ ngakorwo kuo na Karishizo. Tugakorwo kuo. Na gashow gaka tũkĩte hamwe nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. Tũtirĩ handũ tũrathiĩ ithuĩ as artists tũgagũka hamwe. Tũtirateithania na twĩna maũndũ maingĩ mũno. Angĩ matirĩ na mbeca, angĩ nĩ mathũkĩirwo, angĩ nĩ tũrona tũke hamwe tũbomaga kĩama gaka getagwo All Stars. Na nĩ kĩega mũno gaka tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩa biũ. After show ĩno twĩna nginyaga constitution kĩrĩa tũtarĩ ithuĩ artists ni ka financial literacy. Kau tutirĩ koguo kĩama gĩkĩ gitũ rĩ nĩ gũteithia mũno. No show ĩno twauga ya Valentine rĩ, we are saying comedy for life. Nĩ laughter, nĩ gũkena, kwaranĩria na tũteithie one of us of course. Tagwo Desagu. Ngwĩciria andũ nĩ mamũiguĩte kũu mitandao-inĩ. He's doing okay. Nĩ agakorwo kuo rũciũ. Koguo mũke. Haya Desagu ũyũ mwe. Desagu nĩ agakorwo kuo rũciũ in performance. Agakorwo hau stage. Agakorwo stage hau na arathuthekia. That's so amazing. Agakorwo stage. Rĩu kĩrĩa ona tũrahoya mũno rĩ, nĩ support mũke mũgũre ticket. Mũtũgũrĩre ticket. Turauga atĩ tũtirenda gũtinda tũkĩmũhoya mbeca kũu social media. Mũtũteithie na show. Mwatũrĩhĩra show rĩ, ithuĩ tũgebanga. Wauga ĩretwo All Stars aya a Sleepy, Kigonyi, JB, Teacher Wanjiku. Desagu nĩ agacoka stage. Na wauga kuthutha ũcio rĩu nĩ gũbanga ũhoro wa gwĩbanga na ku-invest na tũgĩe na financial discipline tondũ ũyũ nĩyo tũtarĩ. Twĩnaga constitution gitũ na turauga atĩrĩrĩ, tarĩu nĩ tũreteithia o mũndũ wĩna gakambuni gake rĩ. All Stars ayo ũraona o mũndũ ena kambuni yake na turauga ona kĩama gĩkĩ rĩ nĩ gĩa gũtũteithia ithuĩ. Ũrenda ka boost rĩ, tarĩu okorwo wĩna ka boost rĩ na wĩ All Stars-inĩ rĩ na nĩ yathiĩ thĩ rĩ, tũgako boost na ciringi igĩrĩ twa save tondu gashow gaka ri mbeca zete nĩ tũraria ciothe. Aca ithe tũtirenda gwĩka gashow kangĩ. You save then you eat. So we'll put money aside. We have a kitty. Nĩguo mũndũ okorwo wĩ mũrwaru, okorwo nĩ wenda ka boost handũ tũkaruta mbeca haha tũgeteithia. So gashow kau mwahota gũtũgũrĩra ri tũgũkena mũno. Nĩ ka rũciũ na wauga our own Desagu. Our own Desagu nĩ agakorwo. We are very excited. Nĩ agakorwo stage. Yes, very very excited with God. Nĩ ũranjĩrĩte hau nĩho mũkarie nginya ũhoro wa mental health na maũndũ matiganĩte. Maũndũ ma mental health tondũ nĩ tũrathĩnĩka mũno. Let me tell you, it can happen to anyone. O mũndũ ona mũndũ ona rũciũ no ũkĩra, it can happen to anyone. Na twaga kũnyitana tũke hamwe rĩ, na nĩguo maũndũ me maingĩ rĩ, tũgũnina industry ĩno no gũtũthekia, no gũtũinĩra, no tũrĩthekagia, no rĩinaga, no rĩtangathaga. Ona hau ma fans ndĩmwĩre mũgatũnyitaga guoko, mũtigatũjanjiri to kũrumia na kũjanji. Muna mũtigatũrumage. Mwana twathiĩ mũgatwĩra twĩrage ima ti kũruma, no ĩre mũndũ ma ũtakũmũruma.
kugo gashoga kanitha hoya muno muke mutugurire ticket Yes. tu niguo tuhote gwika tumaundu turia tureka. Very good. Yes. All Stars. Itagwa All Stars comedy show. Na gatiri gaitu ni 967 Till ni 967 967 95 95 13 13 967 95 13 967 95 13 13 na tickets irathi 1000 Kenya shillings. just for 1000 Kenya shillings. Girie mwe na of course twina metha. Yes. Okoro ni murenda muruke muri aingi o metha turamiendia ngiri gibao. Wow. 20,000. 20,000 Till number one 96 79 513 513. Arafu go mention na kidogo mutheni ni turateithio twina sponsors Yes. aria mokite on board no amenya ona run production ni renda maundu maingi twina andu metagwo Save a Life metagwo Dr. Muremi Yes. na adiraga muno na andu aya makoragwo na growth aria matangihota gwiteithia ni amahea surgery for free. Wow. Yes. So ukihota how Facebook ingirere urore Save a Life by Dr. Muremi na twina andu angi mokite on board so metagwo Partners for Care. Yes. Aya maheanaga wheelchairs, crutches. Wewe we handuri ni urenda ga crutch uteithio kana wheelchair they can come on board and you can contact us. Yes. No igire how Facebook yako Wanjiko the Teacher. Wanjiko the Teacher. Those are our sponsors. Yes. Na nitauga thank you muno for coming on board. Wow. Na niturahoya tigiti ya ngiri na tomoka Nero Friday 14. Nero cio okoro ndukuhota gukari no ugurire murata gurira mundu ungi na wiga mwena Sleepy. Tuna Sleepy David, tuna Henry Desagu mwenyewe Master Desagu. Wow, I'm so excited. Yes. Wow. Tuna Eta kwa Prince of Mwihoko. Ono ameoyo ikomi. Ono join modo gwetwo Njoroge wa Kururia Elijah Mweshimwa no nginya agayuka. Akoretwo supportete mundu ucio muno nginya mundu gwetwo Mofam. Hena JB Masanduku na tuna Shanikwa Shizo Karishizo. Aratogia muno kukodia musere. Twendeirie musere. It will be full comedy. It will be full comedy, 100% entertainment to inaka band. Alafu toire tu. Please don't suffer. Okoro ndo na mundu to gusariria how immediately. Ni akarigwo Desagu. Akarigwo ukiria. Alafu bo so ready turakuhe kama hoa na ga cocktail. Wow. For free. A flower and a cocktail. Rocio Chomazon Grill. Yes. Na turabiriria from 6 p.m. 6 p.m. To 6 p.m. jina tugawa shoka mwenyewe. Shoka we mwenyewe. Yeah, but officially tukarikia 5:00. Alafu tuhigore dance floor. Wow. Utujiashirie. Teacher Wanjiko. Yes. I love that. Chomazon, Rocio. Yes. Valentines. And all the best to Desagu. Oh, thank you so much. Na nejo wasani no makeigua. Ni maigua. Ni maigua. And it's a testimony that we, twere Ngai ni thengio. Yes. Wow. Oko higana gotwera atia Tisha. Nie guhigana kuga atiriri. Thank you so much. Yes. Andũ aitũ arĩa mathikĩrĩirie gũkũ guothe Kenya no ngima na diaspora ni thank you muno for your support. Thank you for coming through for me and for the other artists. True. And other artists. You're not selfish. I love that. And other artists. Yes. No me atonie tu. Thank you so much. Na our support ya mukota gutuhe na show ino. Mutukirie kindu hau andũ aitũ. Na ngoda kuga muthonio nawe. You are very beautiful. Thank you. Ne guonaga gũkũ mitandao ini. Gechafua. Mshafus. Na thank you muno tukameme. Thank you for having me na kuheka opportunity gaka. Karibu sana. Na ni ndaria githungu kingi muno. Ndukamake. Gikyo nikyo ndaria kingi. Ndukamake. Ni undu wa gwikara maju muno. Thank you so much Teacher Wanjiko. Asante sana. Ni muthenya wa rucio. Chomazon Grill no support akina Desagu, Teacher Wanjiko, Sleepy, JB, all the 90 till number 96 79 54 13. God bless you mwalimu. Gaya kurathime. Asante. See you tomorrow. Okay. Kure Roiro. Chomazon Roiro. Cheers. Ndogetuhe karinki kario kahura rucio kamwe kana utakahura rucio. Karia? No kaurefi. Ndome rucio andu no makaheo kakitu kadogo. Tupe kaurefi. Yaani mimi mtu ananiambia nakunywa vibaya. Ni pesa yako nakunywa. Dari kihoro.